na kadhalika. Kwa hiyo nguvu muthaki wa Gor Mahia Francis Kahata ni arekerire kandarathi ya miaka 2 na timu ya Simba FC iria ikoragwo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kahata ahotanĩte ikombe 3 na kirabu gĩkĩ kĩa Gor handũ-inĩ ha mĩaka 3. Ona kũrĩ ũguo Gor nĩ ĩgũrĩte athaki angĩ ta Robert Mapigano kuma Singida United, Dickson Abunda kuma Alliance FC, Tobias Otieno hamwe na Abdalla Shila kuma kirabu kĩa Sony Sugar. Basi watakuwa narudi Wazito FC thutha wao kũhaicio ngathĩ ya KPL, onao nĩ marutĩte magũrũ mbacania ũgũri-inĩ wa athaki nĩguo kũruta maumĩrĩra mega kĩmera gĩũkĩte. Wazito magũrĩte athaki Derrick Katanga kuma Sony Sugar, muthaki Kelvin Omondi, kipa Gad Matthews kuma Kariobangi Sharks na Piston Mutamba ũrĩa egũkorwo agĩcoka kĩrabu-inĩ gĩkĩ thutha wake kũnina kĩmera kĩmwe tu kĩrabu-inĩ gĩa Sofapaka. Orochuma akashindwa ama Sota Kayumba akashindwa. AFC Leopards nao matitigĩtwo thutha amu marĩ ihenya-inĩ rĩa ũgũri wa athaki erĩ nĩo mũgwimi wa bao Hansel Ochieng kuma Nzoia Sugar na John Avira kuma kĩrabu-inĩ gĩa Sofapaka. Utulivu lakini anakumbana na kurerikana kĩrabu kĩa Nzoia Sugar nĩ meharĩrĩirie kũrekereria Ochieng, ona Leopards marĩha marĩhi marĩa maiguithanĩirie nini, lakini ikawa ni ndivyo. Handũ-inĩ ha metha ya kameme ya mathako Njĩta Mwaũra wa Kinyanjui, Israel Mpaima